Aicio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inya ũmũthĩ naguo nĩ mũthenya wa kana na nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa kana. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ĩno bũrũri-inĩ yandĩkĩte maũndũ maya. Kupenyezwa kwa majina 6 kunatia shaka uteuzi za IEBC. Rais sasa atimize ahadi za awali badala ya kuendelea kuahidi makubwa na mapya zaidi. Serikali kutumia milioni 100 kudhibiti mafuriko ya Nyando. Wauguzi wahama MTRH kwa wingi ili kusaka kazi majuu. Spika azima vikao vya bunge la Machakos baada ya MCAs kupigana vita. Hofu tele, majangili, magenge ya uhalifu yakitesa wananchi. Taharuki, mbuzi wagonjwa wa kifa kwa wingi na mizoga kutupwa eneo la Korompoi. Spika wa Lamu atangaza azma ya kuwania ubunge 2027. Wagonjwa waumia, kifaa cha mamilioni kikikosa kutumiwa Taita Taveta. Wakulima 35,000 Lamu kunufaika na mbegu za bwerere upanzi ukianza. Yabainika ugaidi na ulanguzi wa watu ni kati ya masuala yanayotishia usalama wa kaunti ya Kwale. KDF yabomoa jengo hatari la orofa 11 jijini Mombasa kwa ustadi mkuu. Shakahola. Serikali ya kiri ilishindwa kulinda raia. Aibu, wanasiasa wakilimana na kujivua heshima majengo ya bunge. TSC yaanza kuwanoa walimu kwa maandalizi ya masomo ya gredi ya 9. Mbunge atajwa kwenye kesi ya mauaji ya mtetezi au rais wa Molo. 10 wajeruhiwa katika fujo za uchaguzi wa ODM. Riu uhoro rehetwo warie ngathĩti ĩno nĩ kĩgirĩko, ruo na marakara marĩa makĩihũire Mount Kenya. Nekandĩkwo hasira mlimani licha ya ziara ya Rais William Ruto. Na ngathĩti ĩno mbere agekĩrwo mbica ĩrĩa yahurirwo na mahiga ya ũrĩa wakiri munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua, na agacoka agekĩrwo mbica ya mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra wa mũmbi ũrĩa ũrahamũrithirio mũthenya wa ira mathiko-inĩ, na ĩkandĩkwo Mlima Kenya walipuka. Ziara ya wiki moja ya Rais William Ruto katika Mlima Kenya yamkini haikufaulu kubadilisha msimamo mkali wa viongozi na wakaaji dhidi ya utawala wa Rais William Ruto. Wakaaji waonekana kulipuka kwa hasira hata baada ya Rais Ruto kujitangaza kiongozi wa jamii za eneo hilo na kuahidi kutekeleza miradi ya maendeleo. Licha ya rais kufanya ziara ya kufana na kujitangaza mfalme Mlima Kenya, hali bado ni tete. Okay, malia namo me gatheti-inĩ iria ndĩnacio na ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya The Standard, House of Deals, na nyũmba ĩno ĩrerwo atĩ nĩ nyũmba ya madeal nĩ thingira wa Iregi. Ũririkane gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ kĩonene gĩkoragwo gũkũ thingira-inĩ wa Iregi, no nĩ tũkoretwo tũkĩigua riboti cia kũguoyohia na riboti cia kũmakania atĩ gũkũ rĩu nĩkuo gũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ngukumio. Gũkũ tũraigua atĩ nĩkuo deals na maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩthĩnia bũrũri mabangagĩrwo, atĩ maũndũ ma ngukumio mabangagĩrwo thingira-inĩ wa Iregi. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ ta ũrĩa mararĩkĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gathĩti ya Daily Nation nayo ya Standard ĩkiuga maũndũ mothe ma ungumania marabangĩrwo thingira-inĩ wa Iregi. Gathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga Ruto linked farm wins back 13 billion shilling land. Atĩ kambuni ĩkuruhanĩtio kana ĩtanĩtio ona kana hii kambuni ya President William Ruto ĩno nĩ kambuni ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra mũgũnda wa ciringi bilioni 13. Nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Rwai.
gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna ngucanio, nĩ kũndũ gwakagwo mũtambo wa maũndũ megiĩ ciwa nĩ Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta nĩ oigĩte mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, na hĩndĩ ĩyo ya Uhuru Kenyatta mũgũnda ũyũ nĩ watuĩkĩte nĩ wagitĩrwo. President William Ruto aingĩra wathani-inĩ agĩkĩra notithi ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, na mũgũnda ũcio ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mũgũnda private. Rĩu igoti nĩ rĩnengeranĩte kambuni ĩno kũrĩ kambuni mũgũnda ũyũ kũrĩ kambuni ĩtithanĩtio, na President William Ruto nĩ kuga mathikuota marĩa mararĩ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu no mathiĩ tara. Ngathĩti ya People Daily, what a shame atĩ nĩ thoni nene mũno cia atumia erĩ arĩa tũngiuga nĩ atongoria bũrũri-inĩ wa Kenya makĩoneka makĩgaragarania na gũkimithĩrwo na ngundi iharo-inĩ cia kũrĩa bunge. Kĩũndũ gĩkĩ na kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily, ũhoro wa thoni icio tũronire atumia atongoria hakuhĩ maũrane nguo makĩgaragarania kũrĩa bunge. Macio na mangĩ maingĩ namo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga State House, thingira wa Iregi, gũkũ nĩ kũrĩa gĩtĩ kĩa ũnene na ũthamaki wa bũrũri kĩrĩ, nĩ nyũmba ĩbatiĩ gũkorwo ya kũheka gĩtĩo, no rĩu kũratuĩka gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro, kana nĩ ĩtuĩkĩte nyũmba ya madeals. Gũkũ nĩ gũtuĩkĩte nyũmba ya ngayano njĩthĩ cia mabirioni ma mbeca. Gũkũ State House kũratuĩka atĩ nĩ paradise ya mabroka, na arĩa makoragwo magĩthogorania madeal ma mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca cia mũingĩ ikoragwo igĩthogoranio, nĩ mbeca cia mũingĩ ikoragwo igĩbangĩrwo ũrĩa ikũhimbĩtwo na ũrĩa ikũrĩo tau. Nĩ wega rĩu tondũ maũndũ maya nĩ mamwe nĩ mambĩrĩirie kũhithũka, na marahithũranio nĩ andũ makoretwo me thĩinĩ. Koguo aya ti andũ a kawaida marahithũrania, nĩ andũ makoretwo me thĩinĩ mũno thirikari-inĩ, na no mũnyaka twĩ naguo atĩ aya amwe rĩu nĩ makinyĩte handũ ha kũhithũrania maũndũ maya tondũ nĩ marĩkĩtie kumanwo na thirikari. Gũkinyĩte handũ atĩ rĩu nyũmba ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya gũtĩĩka ĩno ya State House atĩ nĩ ĩrorotwo na ĩkerwo nĩ scene of crime, kũndũ kũrekĩrwo maũndũ marĩa mangĩrwo nĩ maũndũ ma wĩkinaĩ. Madeals maya manduma kũratuĩka nĩ makoretwo me maingĩ mũno. Rĩmwe nĩ gũkoretwo atĩ arĩa marateng'era gũkũ magĩetha kandarathi cia mabeca nyingĩ nĩ billionaires kuma bũrũri wa Russia. Mara ningĩ ũkaigua atĩ arĩa marahanyũka gũkũ nĩ billionaires a kĩhĩndĩ kuma bũrũri wa India. Madeal hĩndĩ ciothe nĩ madeals. Naya mabillionaire a Russia naya kuma kũrĩa India ya hĩndĩ mateng'eraga gũkũ thingira-inĩ wa Iregi magĩteng'eria deals cia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua atĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ ma himbito ya mbeca tau. No kũrĩ na deals cia maũndũ ma energy. Gũkũ nĩkuo twaiguĩte atĩ maũndũ megiĩ ũtambia wa thitima nĩ mekũrengerwo hĩndĩ ũrĩa wĩtagwo wa ndani. Maũndũ ma IT, maũndũ ma ngirigaca, maũndũ megiĩ ngathi, ũndũ ũmwe na transport, maũndũ maya mothe nĩ makoretwo me madeals-inĩ marĩa maratuĩka atĩ macoragĩrwo gũkũ State House. Maya nĩ maũndũ ngathĩti ĩno rĩga macambithĩtie bũrũri no mũno, nĩ macokete kũrehe gĩconoko gĩtĩ-inĩ gĩa bata gĩa bũrũri kĩrĩa gĩtagwo gĩa presidency. Kuma oe wathani September 22, President William Ruto nĩ eragwo atĩ nĩ gũtuĩkaga kana nĩ orotagwo akerwo atĩ nĩ atindĩkĩte ũhĩtũkia wa mawatho, na nĩ atindĩkĩte ũhĩtũkia wa mĩtaratara ya watho nĩgetha egune we mwene, na mũno agune arata ake arĩa marĩaga nao makandarathi maya. Atĩ na watho akoretwo akĩũhĩtũkia wĩ wa kwenda kwĩguna we mwene na aruna ake, nĩgetha makorwo nĩo kwĩgwatĩra kandarathi ciothe cia bata cia kĩbũrũri. Justin Muturi ũrĩa warĩ minister na no warĩ attorney general akĩaria na TV ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ kiumia kĩhĩtũku, nĩ ũrambĩte kuga atĩ thingira wa Iregi nĩ crime scene, na kũiga mĩbango yothe ĩrabangwo kũrĩa State House ĩrabangwo tu no getha kũmenyekane ũrĩa mbeca ikũiywo, ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikũrĩo. Muturi ti mũndũ oro ũguo, ũririkane ũyũ nĩ mũndũ wanakorwo arĩ attorney general wa tene wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mũndũ ũĩ maũndũ ma thĩinĩ mũno megiĩ thirikari. Oho Muturi nĩ aroiga atĩ na maratathi mothe ma kuonania deals ici cia maũndũ ma ngukumio, aroiga ena ũira ũrĩa wĩ maratathi-inĩ, na akahithũrania ũrĩa president ageretie kũmũthinĩkĩrĩria atĩ nĩgetha ĩkĩre thaĩri deal ya ciringi birioni 129 ĩno yarĩ deal ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa yatindĩkagwo na itanga kuma bũrũri wa Russia. Na kũiga atĩ kandarathi ĩno nĩ kandarathi ya ndoro theri na maũndũ megiĩ ungumania, na tondũ he mbeca ciarĩagwo nginya nĩ gwakinyire handũ gũgĩtangathwo thigũkũ ya bũrũri atĩ nĩgetha andũ maikare mũciĩ bũrũri wothe ũrũgame, kũratuĩka atĩ gũkĩrwo atĩ nĩ thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ. Muturi aroiga ti kĩndũ kĩngĩ gĩateng'eragio nĩ deal ciateng'eragio nĩ birioni 129 ciateng'eragio. Maũndũ maya mothe atĩ marĩ ma ũrĩa mbeca cigũcoka gũtuĩka nĩ ciahimbĩtwo, na kũratuĩka ĩno nĩ deal yarĩ ya mabirioni ma mbeca, o ta ũrĩa tũkĩũĩ atĩ nĩ kũheanĩtwo thigũkũ ĩno yeragwo na ũhandi wa mĩtĩ. Muturi oho
Nĩarathi na mbere na akahithũrania atĩ kana akoiga ũrĩa erĩtwo athiĩ kĩgomano kĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera kũrĩa Dubai. No maũndũ maya mothe ma Dubai megiĩ ũhoro wa rĩera macokire gũka kũrĩkĩrĩra na deal ya Adani. Aya nĩ Adani arĩa nao macokete gũtuĩka atĩ nĩ mekwenderio kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na nĩ kuonekete kĩharo gĩkĩ nĩ gĩathiĩte o tiga mũingĩ wacokire kwambũrũrũka na ningĩ gũkĩgĩa na mũnyaka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macokire kuma kũrĩa Amerika. Ũhĩndĩ ũyũ wa Adani makĩorotwo ta andũ maiyũrĩte na andũ makoretwo magĩtokoyania na maũndũ megiĩ ngukumio. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ itang'a cia Russia ciugĩte atĩ no ikorwo ikĩrehe ciringi icio ndagweta birioni 129 bũrũri-inĩ wa Kenya. Icio nĩ ndora birioni 1. Mũturia noiga Dubai nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ nĩ President William Ruto na akĩrwo atĩ he Maracia maya mamwetereire na mamwetereire kĩharo-inĩ kĩa ndege, na akĩrwo atĩ endagwo haraka hau ekĩre kĩara maratathi meho nĩ tondũ nĩwe warĩ Attorney General wa bũrũri wa Kenya, nĩwe warĩ mũnene wa watho. No mũturia nĩ acokire kwĩra President, niĩ ndĩ thabarĩ-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa ndege international, ti atĩ ndĩ wabici-inĩ, na haha he maratathi ũranjĩra njĩkĩre kĩara. Agĩcoka akĩũria kĩũria, ngũmekĩra kĩara atĩa itamathomete na ndĩmathũrime nĩgetha menye nĩkĩĩ gĩkĩ ndĩrekĩra kĩara. Akoiga nĩkĩo acokire kũrega na akĩng'athie gwĩkĩra maratathi macio kĩara. Mũturia ta Attorney General ririkane nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtaũkwo nĩ ũndũ wa kandarathi ciothe nĩgetha one kandarathi ũrĩa hana na he thirikari ũtaro wake wa kĩwatho. No haha eragwo haraka atathomete maratathi maya ona atarĩ wabici-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa Dubai atĩ athiĩ ekĩre maratathi maya kĩara. Haha kĩũndũ gĩkĩ gĩa gwĩkĩra maratathi maya kĩara ihenya atathomete nĩkĩo gĩacokire kũmwĩkĩra nganja na nokĩo aregire gwĩkĩra maratathi macio thaĩri. No mũtumia rĩu nĩ aroiga atĩ ũndũ wothe President William Ruto ekaga atĩ akoragwo agĩka maũndũ arongoreirie tu o ũrĩa tu angĩkorwo agĩthondeka mbeca. Mũturia ndirũ-inĩ yo kũratuĩka ya Russians nĩ oigĩte atĩ nĩ endete President ona angĩkorwo nĩ Maracia maya nĩ mbeca marenda kũheana iria ciĩtagwo grant ĩno ya ndora birioni 1. Nĩ oigĩte na akaheana ũtaaro wake akoiga mbeca ici itingĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ministry, mbeca ici no igereirio kũrĩ treasury. Oho mũturia nĩ aroiga ũrĩa ningĩ athinĩkĩrĩirio ekĩre kĩara deal ya gũtheria matariano marĩa mahetwo kandarathi ya ciringi birioni 38. Ĩno nĩ kandarathi ya ndemu iria ciĩtagwo cia Aro na Kimwarel. Ici ciarĩ ndamu igĩrĩ iria ciarĩ cia gũteithĩrĩria maũndũ ma ngirigaca na maũndũ megiĩ ũnyui wa maĩ kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet. Na kandarathi ĩno nĩ yahetwo kana nĩ yaneanĩtwo gwĩ kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri wa Italy, no nĩ gũtuĩkaga mbeca ciothe cia project ici nĩ kũiywo ciairwo na igĩcoka kũrĩo. Mbeca ikĩrĩo no gũtirĩ wĩra wanarutwo na wĩra ũyũ ndũrĩ warutĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. President William Ruto nĩ oigaga hĩndĩ ĩyo nĩ maheni, oigaga atĩ maya marĩ maũndũ ma gĩũteti na akorota thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Uhuru Kenyatta atĩ nĩyo ĩratongoria maũndũ maya na njĩra ya gĩũteti, na akoiga atĩ mbeca iria ciorĩte no ciringi birioni 7 peke yake. Ona he hĩndĩ Raila Odinga amũkĩrĩire akĩmwĩra ndũngiuga ũtekũbucia atĩ no ciringi birioni tu peke yake ciũrĩte, na hĩndĩ ĩyo Raila nĩ amwĩrĩte ona kana nĩ birioni 7 ndũngĩgweta birioni 7 tarĩ mbeca cia kũgũra indathi. President Ruto aingĩra wabici-inĩ nĩ acokire kũbanga mũcemanio na matariano mayo andũ aya kuma Italy, na wĩra ũyũ wa damu kũragĩcoka gũtuĩka warĩ ũcokererie, na mũcemanio ũcio no wathiĩtwo nĩ Prime Minister wa bũrũri wa Italy. Mũturi nĩ araiga atĩ nĩ etĩtwo mũcemanio ũcio na akoiga nĩ arigagwo mũcemanio warĩ wake tondũ bũrũri warorete gũkorwo ũgĩte kana bũrũri ona nĩ ũtete ciringi ici birioni 38. Mũturi akĩrwo atherie kandarathi ĩno na akĩona nĩ ta gũtheria aratheria ũici wa ciringi birioni 38, na akoiga arora akaona atĩ nĩ kwĩrwo arerwo atherie kandarathi harĩa bũrũri ũgũte makĩria ma ciringi birioni 38. Akoiga ona kĩũria kĩu nĩ acokire kũregana nakĩo. Ũrĩa nake warĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua nake nĩ aroiga atĩ Chief Procurement Officer, mũndũ wothe ũkoragwo ũkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ ũgũri wa gĩthirikari, atĩ mũndũ ũcio ti ũngĩ nĩ President William Ruto, na agacoka akamwĩta atĩ nĩwe High Priest wa ngukumio bũrũri wa Kenya. Gachagua nake nĩ aroigĩte ũrĩa abithaa a thirikari makoretwo magĩthinĩkĩrĩrio kana mathinĩkagĩrĩrio na gũtindĩkĩrĩrio biũ nĩgetha mahĩtũkie kandarathi iria aroigaga nĩ kandarathi itarĩ na ũtheri kana kandarathi cia nduma, na akaheana hĩndĩ ĩmwe President atindĩkagĩrĩria ũgũri wa ĩka 11,000 cia mũgũnda wa Kedong Ranch, akĩenda kũhũthĩra mbeca iria ciĩgĩtwo kando cia kũhe Akenya maũndũ megiĩ ũikaro. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ mũturia o rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ aregete gwĩkĩra ndeto ĩyo kĩara, na ũrĩa President acokire kũmũhũrĩra thimũ ena matũkũya atĩ President ahũrĩra Gachagua thimũ nĩ oigĩte atĩ wĩre mũmbere ũcio mũkĩgu eke ũrĩa ndĩrauga atĩ President eraga Gachagua athinĩkĩrĩrie mũturi nĩgetha mũturi etĩkĩre gwĩkĩra maũndũ maya mothe kĩara. Oho Gachagua
Nĩ aroigĩte ũrĩa Kenya yaheirwo bataraitha fully gũtarĩ marĩhi. Ĩno nĩ bataraitha yaheanĩtwo nĩ bũrũri wa Russia na ĩgĩkaheanwo kuma bũrũri wa Algeria. No bataraitha ĩno nĩ yacokire kuoywo ĩkĩneo kambuni private, kambuni ĩtagwo Maisha Minerals Limited, na nĩ kũratuĩka ĩno nĩ kambuni ya mũhĩndĩ kana mwene kambuni ĩno nĩ mũhĩndĩ na nĩ mũthiriti kana partner wa Biacara wa President William Ruto. Nĩ kũratuĩka atĩ mũhĩndĩ ũyũ nĩyo bataraitha ĩno yaheanĩtwo bũrũri wa Kenya bũrĩ acokire akĩmĩoya akĩmĩtukania na indo ingĩ fake akĩmĩkĩra mĩhuko-inĩ, na bataraitha yaheanĩtwo bũrũri-inĩ Russia na Algeria nĩ yacokire kwenderio thirikari na mũhuko hĩndĩ ĩyo wendirio ciringi ngiri inya. KEBS nĩ macokire gũthũrima na gũthuthuria gĩcanjama kĩrĩa gĩacokire gũcũngĩrĩra nĩ gĩcanjama kĩrĩa Kenya moĩ gĩa bataraitha fake, na KEBS yarĩkia nĩ yacokire kwandĩka riboti, na ona mandĩka riboti ĩyo nĩ yateanĩirio tondũ ĩno nĩ riboti kũratuĩka ko nĩ yarekereirio mũndũ ũrĩa ĩngĩorotire wega nĩ President William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe, na atĩ riboti ĩyo nĩkĩo yacokire gũteanĩrio. Gachagua nake akoiga atĩ ungumania wothe wa bũrũri ũrabangĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, na akoiga he andũ erĩ, ũmwe anga nĩ mũhĩndĩ, andũ aya matirenda kũgwetwo nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩwatho, na kũratuĩka aya nĩo makoretwo magĩtwarithia deal ciothe cia ungumania manyitanĩire na President William Ruto, na nĩ kũratuĩka andũ aya erĩ mataragwetwo nĩ wene mũtambo wa SHA na ũrĩa wĩtagwo wa SHI. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ andũ aya mangĩkorwo maingĩrĩte me mũcemanio na President William Ruto, ona ũngĩthiĩ kũmuona bũrũri ũkĩhĩa, atĩ no nginya wigwo weterere na rĩmwe weterere mathaa na mathaa nĩgetha President na andũ aya makorwo makĩrĩkia deal iria marahagĩra riko. Gachagua oho nĩ aroiga atĩ na agathi na mbere na kuga maũndũ mangĩ ma kũgegania, akoiga nginya mĩtaratara ya ngwatanĩro cia Kenya na mabũrũri mangĩ rĩu mbere ĩratongorio nĩ mwĩyendo na mwĩguno wa President William Ruto, na akoiga maũndũ ta marĩa makoretwo makĩrehe thĩna ma Kenya gũkũrana bũrũri wa Kosovo, atĩ maya maũndũ marekwo tondũ President wa Kosovo nĩ maiganĩire mũkawa kũrĩa gĩcũa-inĩ na President William Ruto. Ho Gachagua nĩ aroiga President ũrĩa akoretwo na madeal na itũi ciĩtagwo RSF cia kũrĩa bũrũri wa Sudan na arĩa metagwo M23, aya nĩ arĩa marehete mwaki mũnene kũrĩa bũrũri wa DRC, na akoiga atĩ President nĩ akoretwo na mĩcemanio na andũ aya RSF na no akoretwo na mĩcemanio na andũ aya metagwo M23. Maya mothe nĩ maũndũ ma kwagithia mũndũ toro, nĩ maũndũ ma kũgegania, nĩ maũndũ marikĩru mũno, nĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ arĩre maithori akĩrĩrĩra bũrũri wake, ona no ũkinye wĩyũrie kana haha hena bũrũri angĩgĩkorwo maũndũ maya mothe marerwo nĩ maũndũ mama. Nĩ ũgũkinya handũ wĩyũrie tũrorete nakũ maũndũ maya mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩũka kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ĩno, Cleophas Marara rĩu nĩ aratitimũrĩtwo nĩ kĩrigi gĩa borithi mũthenya wa ira, na aratitimũragwo thukuru-inĩ wa Kirobond Girls Rongai kũrĩa mwena wa Naikuru, akĩgerio gũthiĩ kũharĩrĩria arutwo a Butere Girls arĩa me thukuru-inĩ ũyũ. Arutwo aya a Butere Girls maraikara thukuru-inĩ ũyũ ndagweta wa Kirobond Girls Rongai mwena wa Naikuru, tondũ me Naikuru makĩharĩrĩria gũthiĩ kuonania ithako rĩao rĩtagwo Echoes of War, rĩrĩa thirikari kũratuĩka ndĩrenda kũrĩona ithako rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩbingwo mũno, thirikari ndĩrenda ithako rĩrĩ rĩthakwo, no igoti nĩ rĩroigĩte ithako rĩrĩ no nginya rĩkorwo gĩthiĩ na mbere na monanio marĩo, na Marara arĩwe mwandĩki wa ithako rĩrĩ nĩ arerĩtwo nĩ igoti arekwo athiĩ thĩinĩ wa National Drama Festivals. No gũkũ Kirobond Girls nĩkuo Marara arakoretwo nĩ borithi mĩrongo na ngari mĩrũrũngano, na nĩ kũronekaga akĩenda kũnyitwo tondũ nĩ aragiragio nginya kuma thukuru-inĩ ũyũ. Marara arendaga kũharĩrĩria arutwo aya arĩa megũgĩkorwo makĩonania ithako rĩrĩ rũcinĩ rũrũ kana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na rĩu maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratindirie maũndũ mahana tarĩ ma mũtitimũrano State House. Ngathĩti ĩno nĩ kuo kwahũrĩtwo thimũ, nĩ kuo kũimĩte thimũ ya kuga ithako rĩrĩ rĩa Butere Girls rĩtirendwo kuonanio na rĩgĩcoka gũtuĩka nĩ rĩakanjwo, na arutwo nginya makĩrwo mainũke, maracokire kwĩrwo macoke nĩgetha meharĩrĩrie nĩ igoti. Nginya andĩki a mohoro arĩa maronanagia Marara akĩenda kũnyitwo nĩ maracokire kũhũrwo tia ngathi oro ũguo hatarĩ gĩtũmi, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ngũtithia nĩgetha ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. we ithe wa Gacomba ngũrario ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka ĩno amenya kũramuonia gũcagũra box tero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We Ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya star 462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia mirioni 5 hau ũrahihinya star 462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya ngiri 1. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB. Woza takuhĩrĩria imũigua ndeto kwagĩra ta imagine rĩtwa rĩaku rĩ cuba-inĩ ya Coke, squad yaku arata ona arĩa matire gũtuĩka arata aku no mendaga kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere no macare a Coke ĩna rĩtwa rĩaku.
tahika maitho wone nginya mundu uria mutamatanagia gikunda soda ya coke ina ritwa riaku uramuona uramuona gikunda i share a coke riu ni cokete riu maritwa to maritwa ritwa riaku ni rio kusema gweta ritwa riaku no shaba na wita squad yaku umoria tiriri who will you share a coke with any ora share a coke down wa muthoni Yo! hundi guku Ingiro wa Mwangi. no ngimoririra na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya, Asha, ucio ni ureko ningi. Ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi ureinaga ururu. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer kameme keukamå ingä tågäthathaå magathäti rä u rä ngä gacokereria nä getha tå thiä na mbere na kå må rä ka mä ngathäti-inä ä no nä ngathäti ya Daily National rä rä kane må taratara-inä witå hena box ithathatå box igä rä cina 100 å rä a å gwä ka å kå hinya star 462 hash nä getha worote box ä na 100 na hihi wahota gå kä hä tia no ndå kå hä tia ciringi 20,000 iria igå korwo ikä neanwo ta bonathi kå rä andå 10 o rä ngä å rahinya star 462 hash ä no nayo nä ngathäti ya Daily Nation rä u kambuni ĩrĩa ĩratuĩka nĩ kambuni ya President William Ruto nĩ ĩgwatĩire mũgũnda wa ciringi birioni 13 nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa wa mwena wa Ruai na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte thutha wa kũheo oda nĩ igoti ĩno ĩrarĩ oda ya gũte oda ya mbere ĩrĩa yahete mathikũta mũgũnda ũyũ kambuni ĩno ĩtagwo Renton kwĩ mweri wa 10 mwaka wa 2024 igoti nĩrĩo igĩte atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mathikũta arĩa makoretwo makĩenda gũikara mũgũnda ũyũ kana ona arĩa maikaraga mũgũnda ũyũ tondũ maratathi marĩa kambuni ĩno yatwarĩte igoti-inĩ ĩno kambuni ĩno ĩretwo Renton nĩ oigaga mũgũnda nĩ wayo no mathiĩ igoti-inĩ mathire na title fake na title ĩyo ĩgĩcoka kuonekana yonetwo na njĩra ĩtagĩrĩire no kambuni ĩno na gũtuĩtwo itua rĩrĩ nĩ igoti rĩrĩa inene nĩ macokire igoti-inĩ rĩa appeal na mathiĩte gũkĩrĩra itua rĩrĩa rĩatuĩtwo nĩ igoti rĩrĩa high court mũthenya wa iyo nĩrĩo kambuni ĩno kũratuĩka ĩrahotanĩte kũrĩa igoti-inĩ na kũracoka gũtuĩka rĩu kambuni ĩno nĩ ĩgũgĩcoka kuoya mũgũnda ũyũ na mũgũnda ũrerwo nĩ wayo mũgũnda ũcio ndoiga wa birioni 13 ũguo nĩ kuga atĩ makĩria ma andũ arĩa mararĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũikara mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu aya nĩ andũ magũthĩtwo igũtha na andũ aya no magĩthiĩ biũ pati ĩmwe ya mũgũnda ũyũ nĩ yoetwo nĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta arĩ president na gũkũ nĩkuo kwarĩ gwakwo kĩganda gĩa gũtheria maĩ ma gĩko maũndũ ma siwa kĩganda kĩu gĩatwaragwo mwena ũyũ na Uhuru Kenyatta president mũgũnda ũyũ nĩ waigĩtwo ũgitĩri-inĩ wa gĩthirikari ona ũgacoka gũtuĩka nĩ mũgũnda wa mũingĩ no President William Ruto ya wathani hau okire acenjetie ndeto yo na agĩkĩra notithi ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari kũhĩtũkĩra kĩthure kĩndĩki tondũ hĩndĩ ĩyo kĩthure kĩndĩki nĩ warĩ minister wa interior na o hĩndĩ ĩyo gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mũgũnda ũrĩa watuĩkaga nĩ wa thirikari mũgũnda ũrĩa wakagwo kĩganda gĩa gũtheria gĩko rĩu ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mũgũnda private kambuni ĩno ĩtagwo Renton nĩ kambuni ĩigĩtwo nduma-inĩ nene mũno na ene kambuni ĩno matiendaga mamenyeke nĩ andũ makoragwo mahithĩtwo no thuthuria wa kabere nĩ wonanĩtie atĩ ĩno nĩ kambuni ya President William Ruto atĩ manyitanĩire na Cyrus Jirongo Renton ĩno gũtuĩkaga mbere mambĩte gwatũra ĩka 4,000 cia mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ watwarĩtwo nginya county assembly ya Nyeri mwaka wa 2013 nĩ mũndũ wetagwo Charles Uo arĩ mũrũgamĩrĩri wa Dandora tu na hĩndĩ ĩyo majority leader wa Nairobi wetagwo Charles Otieno nĩ oigĩte atĩ ndekũhitha maũndũ ũrĩa maikaire na akiuga mũndũ ũrĩa wegwatĩire mũgũnda ũyũ hĩndĩ ĩyo nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩyo William Ruto ndarĩ president akĩrĩ deputy president no kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya fairo ya kambuni ĩno kũrĩa kwa registrar wa makambuni fairo ĩyo kĩũra nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩetha fairo ĩno ndũngĩmĩona ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa portal ya wandĩkithia wa biacara ndũngĩkora rekondi oro na ĩmwe ya kambuni ĩno ĩtagwo ya Renton jaji wa igoti inene nĩ aroigĩte atĩ title ya Renton yarĩ fake na akiuga title ĩyo ĩkanjwo no rĩmwe rĩu ningĩ igoti rĩa appeal rĩkoiga mũgũnda ũyũ nĩ wa kambuni ĩno ĩtagwo Renton rĩu nĩ kuga mathikũta megũgĩtigwo mekonotete oro ũguo ihinda-inĩ o rĩu ũndũ-inĩ ũngĩ wĩgiĩ mũgũnda no nĩ wa kũmakania mũno nĩ mĩgũnda barabara-inĩ ya Naivasha Road rĩu mahota gũkorwo magĩtunywo mĩgũnda yao tondũ kaunti ya Nairobi rĩu nĩ ĩtangathĩte atĩ mũgũnda wothe wa mita 60 gũkinya nginya rũĩ-inĩ maraũtangatha makoiga nĩ special reserve
special reserve nĩ kuga atĩ mita 60 kuma rũĩ-inĩ ũcio rũti mũgũnda waku mũgũnda ũyũ no woywo nĩ thirikari nĩ mũgũnda ũngĩoywo nĩ county kana kanjũ ya Nairobi ha nĩ kuga andũ arĩa me ũgwati-inĩ wa gũtunywo mĩgũnda nĩ arĩa kũratuĩka matambũrũkĩte kuma barabara ĩtagwo ya Naivasha Road o nginya o kũrĩa rũai na nĩ kuga atĩ nginya nyũmba wakĩte mita 60 kuma rũĩ-inĩ kũu kũratuĩka ti gwaku mũgũnda ũcio nĩ ũkuoywo gũtuĩka mũgũnda wa gĩthirikari no ririkane ũmũthĩ nĩ kwĩragwo riparian boundary nĩ mita 30 kwoguo mita icio 30 nĩcio iracoka gũtuĩka nĩ ikuongererwo na mita ingĩ 30 no haha hena wara mũnene mũno tondu ona gukiragwo ni uhoro wa njui na umenyani wa njui uyu ti uhoro wa njui tondu notithia kanjuro igate mita ici 30 ici maenda kuoya riu ici marongerera ati iretio ati no ciika maundu mangi nginya gwaka nyumba cia githirikari koguo gĩko nĩ rũĩ rũragitirwo matingiuga ati no moe mita ici 30 maenda kuongerera ati nigetha makinye handu moige no make nyumba cia githirikari uririkane andu arĩa maikaraga gũkũ nĩ andu mena title amwe nĩ andu maikarĩte gũkũ mĩaka 40 nginya maithe mao mathikĩtwo gũkũ nĩ andu matũire no aya nĩ andu rũcinĩ rũmwe maragaũkerwo makerwo ati mahota gũkorwo magĩtunywo mĩgũnda yao ũndũ ũyũ nĩ ũrehete wagagu no karehe wasiwasi mũnene mũno na andũ maroiga ati nĩ mĩgũnda yao ĩraiywo na ati renda kuoywo kĩa hinya na gũkinya handu tondu nĩ watho kũhũthĩrwo macoke gũtuĩka atĩ matikũrĩhwo na gũtuĩka abitha amwe akaunti nĩ maraiga ĩhĩ ona tuoya nĩ tũkũmarĩha no angĩkorwo mũgũnda waku ndũrenda woywo rĩ onorero nĩ ũkũrĩhwo kĩ kũrĩa mwena wa Ruto andũ amwe nĩ maraiga atĩ nĩ maronete abitha gĩthirikari magĩũka matekwaria na maronire andu mambĩrĩria gũthima magĩkĩraga beacon andu marehe thĩna nĩguo marerirwo atĩ nĩ mĩgũnda ĩrenda kuoywo nĩ ũndũ wa maũndũ mothe macio ndatarĩria Martha Karũa rĩu nĩ areganĩte na ndeto ĩno na koiga mekũbinga maũndũ maya magoti-inĩ kũngĩrema mekumũrũrũka nginya barabara-inĩ andũ matigũtunywo mĩgũnda yao ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation na mathaa nĩ mathira no ndĩkie rũgano rũrũ arĩmi arĩa marutaga mawĩra iganda-inĩ cia Ngora na andũ amwe kũragĩcoka arĩa iganda cia Ngora na hamwe na arĩmi andũ aya nĩ amwe arĩa megũkorwo makĩgũthwo mũno nĩ magoti merũ marĩa President wa America Donald Trump agathĩkĩire bũrũri wa Kenya na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka kwagagia na gũthũkia ona kana hihi kũnina mawĩra matanyihĩire 180 magoti maya merũ tayarĩ nĩ mambĩrĩirie kĩndũ gĩothe twendagia kũrĩa America nĩ kĩgathĩkĩirwo igoti rĩa gĩkĩro gĩa 10% gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩraingĩra thoko-inĩ kũrĩa America nĩ kuga indo ici cikĩingĩra America cikũingĩra na goro na indo ici ona no ikinya handu cicoke gũtuĩka atĩ nĩ ciaga thoko America nĩ twendagia Ngora nĩ twendagia kana tukiuge nguo nĩ twendagia matunda nĩ twendagia kahũa nĩ twendagia macani na indo ici nĩ iria iraingĩraga gũtarĩ magoti rungu no wĩiguano ũrĩa wĩtagwo wa ngoa mwaka mũthiru twendirie indo cia makĩria ma birioni 95 kũrĩa America nĩ ũkũririkana kana nĩ kũrĩ kambuni cia EPZ nĩ iganda 39 ici nĩ iganda ciandĩkĩte andũ ĩmwe kwa ĩmwe andũ 42,700 nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ marĩa metagwo indirect gũkũ nĩ kwandĩkĩtwo indirectly andũ 100,000 nĩ kuga mawĩra macio mothe mahota gũtuĩka nĩ morĩra oro ũguo gũkinyia hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe ĩno nayo nĩ mĩtambo ya Kameme FM